Batiri mamenya Elija neokire thino Hidiri apeturu na mwathani marikirima Elija neaikurukire Ngai ni mutheru ekuga tutuike atheru Tutuike atheru Na ningi agituhe igai ria roho mutheru Nigetha tuhanane nake Ngai tuthomaga githomo kia Jesu kirona Kiria giathomirwo ni Danieli agituika mugi Thigari na nene na thamaki athini moragia Danieli athomagira ku Danieli aragia akahanana muraika Muthamaki akiuga andu othe mamuhe gitio Muthamaki kiroho ni akirite athomi aingi makumi na ngiri cia thino Danieli ni akene amenya haria arugamite Gutonya, udhamaki ni wa